MCA Dagitari John Mwangi wa wodi ya Geda na murunawe wa Ishagaki Hilary Muchoki marabia na kuga o Baraginyo demu ya Maragwa yagireirwo ni kuramatwo ni kambuni ya mai muhuro niyo Muswasco. Kambuni ya Muswasco makoretwo magikiremu niyo marutire wira wothe wa gwaka demu itagwo Maragwa damu iharia Gakoigo na enderia marikirie handu ha kureko supply andu mai magituika kambuni ni atunyanwo moko-ini mao ekere project ni atunyanwo moko-ini mao ikiheanwo moko-ini ma kambuni ya Murang'a iria yo hatiri undu yarutite gutie wira ya mateithitie na koguo na thutha wa gukorwo ni moire project watho ugaga ungoya asset no ageire kuoya on liabilities iria cirokana na asset yo no thutha wa Muswasco kuoya asset yo ni maregire guthie na mbere kuri haruni koguo kambuni ya Muswasco ikoretwo na burden. Kambuni ya Muswasco ni yari guku o inyue mukimeingata thaa ici riria gwoka gwathondekwo mai haria niguo aria moka miberethi ikiritwo thi moke mathukume mbeca wira matarutite nitugwitikira guo andu aitu Haha makinyitanira na MCA James Karanja wa Kamahoha na Samson Mukora wa Kagundu-ini makaruta mahitia thirikari ya kaunti ya Murang'a makiuga ni yagararire bunge ya Murang'a hari kuheana mendekithia ma ucenjia wa mihaka ya mai. Wasiri atekĩtie ũndũ ona ũmwe agĩrĩirwo gũka bunge na nigetha twarĩrĩrie kamĩtĩ-inĩ ya mai tucoke twarĩrĩrie bunge yothe tucoke tuiguithanĩrie ithuothe. Bunge ya Murang'a tutionire kamĩtĩ chair wa mai atureheire muswada o wothe ukonainie na variation ya mihaka na koguo gutire mihaka tuhitukitie. Riu maroria tauni ya Maragwa kugia na muthubari wayo kiumbe niguo gutigithukanio na muthubari wa Murang'a uria wanjitie tauni-ini ya Murang'a iria ĩ rugongo na guka nginya tauni-ini ya Maragwa iria ĩ muhuro. Na Maragwa yothe ni ibati gukorwo na muthubari yayo tuikaritie tondu tokuga maundu mothe noku no Murang'a no kuria nothi tondu thibitari iria nene iku Murang'a nothi tauni iria nene iku nothi. Oho magiteanirio horo ati ni uteti uraingirio mai-ini amu ni ihinda riheanitwo ni Wasereb ria kwamukira mawoni ihinda riria rigathira keri ga kiumia giukite. Ngiribotera Inooro TV kuma Maragwa muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira.